Kumana na umo wa migunda na urito wa muturire matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mathukuru ma mũthingi na ma secondary nimo mahutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa gũtwara ũteithio wa irio thukuru-inĩ ici. Aciari arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie wagi wa mbura ya kũigana nĩ ecũngĩrĩirie thĩna ũyũ wothe, no mũbango ũyũ wa ũheani wa ũteithio wa irio ũkĩte kũmaguna na njĩra nene. Irio citũ nĩ irathũkire nĩ ũndũ wa riũa, na ndĩrahoya thirikari nĩ ũrĩa kũhana rĩu moke meyonere gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hoe mũno tũtuĩke andũ a kũndũ hardship, nĩgetha tũheagwo irio cia kũrugĩra ciana mathukuru, na arimũ aitũ nao maheagwo hardship allowance. Aikaria ya MAUGITE makoretwo makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota kũrĩma irio na gĩcunjĩ kĩnene, ĩndĩ wagi wa maĩ na mĩmera yao kũgũmĩrwo nĩ mbaa ĩgĩthingithia wĩrutĩri wao wothe, nayo ng'aragu ĩkomba mĩciĩ-inĩ yao. Arĩmi nĩ marimĩte biũ, no nĩtwagĩte mbura, na no tũrakĩhoya atĩ Ngai nĩagũtũhe mbura, nĩ tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũmũ na tũtirĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa the ACIARI classification. Mũciari ũcio mbembe wona mũgũnda nĩyo ehokete agoka kũrĩha bithi nayo, no rĩu ndĩkuma mũgũnda koguo ndangĩhota gũka kũrĩha bithi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio thukuru-inĩ itiganĩte mwena ũyũ, augĩte ng'aragu ĩno nĩ ĩthararĩtie mathomo mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria arutwo kũgĩa moimĩrĩra moru igeranio-inĩ. Gũka thukuru iroka ciĩ hũtu, ona rĩu kũrĩa ndĩraheana irio nĩkuo ciana irenda gũka andũ hacikare mũciĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu iria ikoretwo kuo. Nĩ ithuĩ tũrarigia, ũngĩrora kĩrĩa maumĩrĩra ma gĩthomo tũrakorwo twĩ thutha biũ, na nĩ ithuĩ twatongoragia, no nĩ njũĩ korwo no tũkorwo twĩna irio tũ sustain ciana ici thukuru nĩ tũgũcoka harĩa twarĩ, tondũ ciana citũ nĩ njũgĩ. Gachagua oigĩte kĩhonia gĩa gũtũra nĩ gĩbatiĩ gwethwo nĩguo gũteithia aikaria mwena ũyũ kũnina rwĩmbo rwa mathĩna oro gwakĩa, waki wa ndemu cia maĩ ũkĩgwetwo na njĩra nene, uge wake ũgĩtarĩrio na njĩra nene nĩ MCA wa Reshaufondo Gathũngũ Kamau. Tũgĩkĩrwo ta arid and semi-arid lands nĩgetha arutani arĩa marathomithia gũkũ makorwo makĩgĩa na hardship allowance nĩ ũndũ wa transfer iria arimũ marakorwo makĩhoya nĩgetha mathiĩ kaunti jirani ya Laikipia. Mũnini wa kamishina mwena ũyũ Walter Gaira nake oigĩte nĩ maiguithanĩirie na arutani anene matigetĩkĩre kũingata arutwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha bithi, kuona aciari nĩ ahinyĩrĩrie biũ nĩ mũtũrĩre. Mheshimiwa Gachagua akishirikiana na MCS wameongea na walimu wakuu, wakawaambia kwamba wasifukuze watoto, alafu wao wataangalia kupitia katika ile kiti ya basari waweze kusupplement zile shortfall ambazo zitakuwa katika shule. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.